Thukuru-inĩ wa muthingi wa Caina taũni-inĩ ya Kajiado nĩ kwanyitĩte itemi matiganĩte manyitanĩire na thirikari ya Kajiado kũgerera kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kahinda ka mweri kũrĩ atumia na airĩtu. Kũringana na abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kajiado Eddie Kimani, mathomo makĩria kũrĩ thukuru-inĩ iria irĩ ũkabi-inĩ thĩiniĩ nĩ marabatarania na oho ũkuruhania wa mwana wa kahĩĩ nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu matiragĩa guoya rĩrĩa magĩa kahinda ka mweri marĩ anini. Ũrĩa turauga nĩ atĩ ona angĩkorwo ũmũthĩ twakũngũĩra mũthenya ũyũ gũkũ Caina kũrĩ taũni-inĩ, nĩ turauga ona kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa twĩtaga rural areas nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ kwerethera andũ othe arĩa me kũrĩa icagi-inĩ ũhoro wa menstrual health na menstrual hygiene, tondũ nĩgetha to demystify ũhoro ũyũ wa menstrual health, tondũ kaingĩ nĩ ũgũkora andũ makĩoya ũndũ ũyũ atĩ nĩ ũndũ mangĩhota kwaria, no nĩ turauga andũ nĩ marĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro ũyũ kuo turerwo nĩ statistics atĩ o mweri andũ atumia na airĩtu bilioni 2 nĩ magĩaga na menstrual cycle. Kũringana na amwe a anyiti itemi, kũrĩ onao airĩtu matarĩ na ũmenyo wa ũhũthĩri wa tauro ici na kũrĩ onao matarĩ maciona na maitho. You'll go to schools that they do not even have an idea how a sanitary pads look like. But through the partners that we have in several rural areas, we are able to teach them on how to use them, how to even access them, because the ministry, I can't blame the ministry because the ministry provides, but it's not enough for these girls. Empower the young boys and girls in regards to menstrual hygiene, what they need to do to be able to use their pads the right way, how to dispose their pads, and we are urging on most stakeholders to come on board and provide more support in terms of the sanitary pads. The school says they need areas where they can dispose the pads. Nĩ kumana na ũguo aingĩ maumanĩtie na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩ mathoma nĩguo kũmahotithia gũkũra marĩ na ũmenyo wa ũgima wao wa mwĩrĩ. So we have currently working on a curriculum on menstrual hygiene, hoping that soon it will be approved by the KICD that we will be using to support the girls with training. But currently we are guided by the Ministry of Health document for the menstrual hygiene, and we also train our girls on menstruation, we train them on the menstrual cycle. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Caina kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie.